Mbica ta ĩno ti ng'eni kũrĩ onjoria gũkũ thoko-inĩ ya Gĩkomba. Onjoria arĩa mendagĩria gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ marokire gũtũngwo nĩ hathara thutha wa mwaki kũhobanĩria nduka ciao. Kĩndũ thaa 8:30 nĩguo tũhũrĩirwo thimũ twĩrwo kwĩna mwaki nduka-inĩ citũ. Uzima moto walijaribu kukuja mapema na wakajaribu kuvunja hizo milango. Sasa kuvunja hizo milango ndio waingie ndani waanze kuzima hiyo moto. Unajua hizo ni mbao. Sasa mbao ikashika moto haraka. Sasa ilikuwa inaenea kwa bidii sana. Kumana na hathara ĩtangĩtarĩka ĩrĩa koretwo ĩgĩtũngio onjoria nĩ mĩtino ya mahinda kwa mahinda ya mwaki, rĩu marendekithia kũgĩa na ceceni ya kũhũrana na mĩaki gũkũ, makiuga mĩtino ĩno yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mageririe gũtwĩkĩrĩra indo ciĩtagwo water point. Water point nĩ kuuga atĩ thutha wa nyũmba ta ithatũ tũngĩkĩrwo water point, kũngĩtuthũka mwaki, mũndũ ũrĩa hakuhĩ na water point ĩyo ahoragia mwaki na ihenya. Ona tutetereire uteithio wa kuma na mwaki ugakorwo ni uthirire. No kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo disaster management ya Gĩkomba, pure Gĩkomba. Kũgĩa na mũndũ in charge official kuma county government na national government wa disaster management. Ati mũndũ ũcio nĩwe tũngĩhũrĩra in case of any time kũngiumĩra thĩna, no ũngĩhũrĩrwo eta point person wa thoko ya Gĩkomba. Mahinda kwa mahinda, mbica ta ĩno ya hathara nĩwe ĩkoretwo ĩgĩtũngio onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno ya Gĩkomba, kĩũria kĩnene arĩ megũtũra mathĩnĩkaga ũũ nginya rĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Nyamũ.